Nĩ thutha wa cira ũrĩa ũgũmĩire mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu gũcokereria kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa ndũgamano ĩyumĩririe mawakiri a Mwilu matongoretio nĩ James Orengo maugire ũrĩa wathurirwo gũtongoria thitango ĩyo Kamal Qureshi ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio nĩ igoti gwĩka ũguo kuona ndarĩ na marũa marĩa magĩrĩire kũrutĩra wĩra ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. CMC anti-corruption case number 38 of 2018, which is not this case, and in the High Court petition 295 of 2018, and on all matters incidental thereto. The question we ask, can the Director of Public Prosecution do that under Section 85? No na kũrĩ ũguo mwena wa thitango ũtongoretio nĩ Dorcas Oduor nĩ wĩteteire na kuga gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gwĩthurĩra mũrũgamĩrĩri ũrĩa ekwenda kũrũgamĩrĩra cira o wothe gũkũ bũrũri-inĩ. The law recognizes that you can bring somebody else, and that is why it is in our legislation. Section 85 of the Criminal Procedure Code says the DPP can instruct a private advocate because of such situations that might arise. Section 28, 29 and 30 of the ODPP Act recognizes that there might be a time when the DPP might want to instruct a private counsel. My understanding is that the very reason why he instructed me was despite the lack of any substance to those assertions. He is doing everything he can to demonstrate he is acting independently and fairly. Mwena wa thitango ũkĩendekithia mawakiri James Orengo na Okongo Mogeni meherio cira-inĩ ũyũ kuona makoragwo marĩ senators arĩa marĩ na hinya wa gũthũrima mũtongoria wa thitango cia mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ya Senate. When MPs and senators appear as counsel, where do we draw the line about the information they come by as senators and MPs and how they use it against their clients who pay them money? That line must be drawn. Unless the Senate is going to say that they recluse themselves from sitting in the Senate until this matter is over. Jaji atano arĩa marathikĩrĩria cira ũyũ arĩa nĩo Helen Omondi, Mobi Ngoge, William Musyoka, Francis Tuyot na Chacha Mwita makiuga cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 17 mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ moririe mawakiri a Mwilu gũkorwo maneanĩte mateta mao ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 na mwena wa thitango ũkorwo ũcoketie mateta macio. Kindly bearing in mind what we indicated earlier this afternoon, let's try and focus on moving this matter forward. So if you could allow us now, in view of what Mrs. Oduor has raised, to just give further directions on the way forward. Haji aracagũrire Qureshi kũrũgamĩrĩra cira ũyũ kuona nĩ ũrabatara mũndũ wĩrũgamĩrĩire na ũrĩ na ũritũ. Ona thengia wa gũkorwo mĩena yerĩ nĩ onekana kwaga kwaria na rũthiomi rũmwe thutha wa kũrehwo kwa mũtongoria wa thitango kuma bũrũri ũngĩ. Maitho mothe maroreirio kũrĩ igoti nĩguo kuona itua rĩa mũico rĩgũkorwo rĩrĩ rĩrĩkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.